na nĩ mũthenya wa gatatũ Novemba 15 2023. Ngathĩti ĩno ĩroiga face behind 17 billion fuel, ũthiũ ũrĩa ũrĩ thutha wa maguta ma ciringi bilioni 7. Ũhoro ũrĩa ũtambũrũkĩtio karatathi ka 7 na nĩho ndagwa na ndigũtinda ndindĩkĩte mũno ũhoro ũyũ tondũ nĩ watarĩrio thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria ndeto ĩno nĩ ĩroiga atĩ mũtumia mwonjoria ũrĩa ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ya maguta ma ciringi bilioni 17 mũthemba wa ndithũrũ nĩ areyumĩririe mũthenya wa ira akiuga nĩ anyitirwo mĩgwate na ningĩ agĩkorwo agĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, o rĩrĩa ningĩ ndeto ĩraumbũkire ũhoro wĩgiĩ wonjoria wake. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ maratathi marĩa mena ngathĩti ĩno ya Nation nĩ maranyitithania Ann Njeri wa Njoroge kũrĩ makambuni matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona ningĩ Uganda, Dubai, Russia na Israel. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Njeri nĩwe mwene kambuni ĩtagwo Ann's Import and Export Enterprises Limited, na nowe ũkoragwo arĩ shareholder wa kambuni ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ ũhoro ũyũ wa Njeri wĩna kĩriga tondũ kambuni yake ndĩronekana thĩinĩ wa mitandao, ona ningĩ ndĩkoragwo na website kana ona page ya Facebook kana social media o yothe. Ona ningĩ nĩ kũronania atĩ Njeri nĩ arĩ kambuni ĩtagwo Mixcom Solutions Limited ĩrĩa onayo yugĩte ĩna wabici thĩinĩ wa nyũmba ĩtagwo Kagen House thĩinĩ wa barabara ya Nkrumah gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ona ningĩ akauga ningĩ ena wabici thĩinĩ wa Embassy House, no gwathio gũtirĩ mũndũ ũrĩ waigua kambuni ĩno. Njeri akiuga nĩ aroiga atĩ nĩ akoretwo nĩ anyitanĩire na kambuni ya wonjoria kuma bũrũri-inĩ wa Russia ĩrĩa kũratuĩka nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Zohar Kushner ũrĩa ũkoragwo na wabici kũrĩa mwena wa Israel, kũrĩa ningĩ kũratuĩka atĩ Kushner akoragwo akĩdili na maguta na bangi nĩyo cannabis. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno na njĩra ndaihu. Karatathi gakana kĩriga kĩgiĩ mũtumia. Mũthenya wa ira Njeri nĩ aratarĩirie atĩ we nĩ akorirwo agĩtwo thĩinĩ wa rũhonge rwa CID Kiambu Road, kũrĩa athire akĩandĩka statement, na thutha wa kwandĩka statement Njeri akiuga araugire atĩ erirwo aingĩre wabici ĩngĩ, kũrĩa acokire kuona atĩ ti wabici na akĩingĩrio ngari aroretio na Kiambu. Nĩ ndathire ngĩmathaithaga ngĩmoragia kũrĩa marandwara, no nĩ manjĩraga atĩ gũtirĩ ngero ngũkorwo ngĩgerwo, na niĩ nĩ ndathire ngĩmathaithaga ngĩmeraga atĩ niĩ ndĩna bamĩrĩ ĩkoragwo ĩndorete igũrũ na gũtirĩ mũndũ njiĩte, na ngoragwo niĩ ngĩruta wĩra wa moko makwa. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere ĩgĩtarĩria atĩ Njeri nĩ aroigire atĩ atwarirwo kũndũ gũtiganĩte na akĩingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe kũrĩa ahingĩtwo maitho, na acoka kũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ĩno atĩ athire akĩrwo aikarĩre thimiti, kũrĩa acokire akĩohwo na mĩnyororo, kũrĩa arirwo aheane ũhoro wa ma wĩgiĩ maguta ma ciringi bilioni 17. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Njeri nĩ aroigire atĩ nĩ manjĩrire atĩ ndikona ciana ciakwa rĩngĩ angĩkorwo nĩ ngũkorwo ngĩheana, na niĩ ngĩmera statement ĩrĩa nyandĩkire kwa DCI nĩ statement ya ma ũhoro wĩgiĩ maguta macio. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria aroiga atĩ kũrĩa arahingĩrĩirio atĩ ona gwĩteithia kwarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida tondũ eragwo ethugumĩre, nĩguo Njeri aroigire. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi ka 7 nĩ ngathĩti ĩno na ndagũtambũrũkĩria na njĩra ndaihu. Karatathi ga kerĩ